Nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ĩrĩa ĩhũthagĩrwo nĩ andũ ethĩ thukuru-inĩ wa Dedan Kimathi kaunti-inĩ ya Nyeri nĩkuo tũracemania na atwarithia a nduthi o hĩndĩ marĩkia mathomo makoniĩ ũigithia, mĩtugo na mĩgendere mĩega mũingĩ-inĩ ona mĩciĩ-inĩ yao. Mũthikabu mũnene wa kanitha wa Gathoreki Diocese ya Nyeri Anthony Muheria, ũrĩa nĩwe ũratongoria mathomo maya, arauga mũbango ũyũ nĩ ũgũteithĩrĩria atwarithia a nduthi gũcenjia muonere wao wa maũndũ na ũrĩa makuagwo nĩ mũingĩ, na oho nĩ ũkũgacĩrithia ũgitĩri matũũra-inĩ ona bũrũri-inĩ. Nĩguo tũteithĩrĩrie atwari othe a nduthi twagagĩrie sekta ĩyo nĩguo matũtungatĩre na njĩra njegega, ona matũteithĩrĩrie matuĩke nĩo marĩtũnyitithanagia maũndũ-inĩ mega, matikae kũhũthĩrwo na njĩra njũru, no mahũthĩke na njĩra njega ya kwambambatia mĩciĩ. Nĩ matũteithĩtie mũno tondũ tũrathomithagio ũhoro wa gũteithia andũ ũngĩkora hena accident, tũgĩthomithio ũhoro wa kũhoria mwaki, na kaingĩ andũ a nduthi nĩ tũkinyaga scene-inĩ cia accident tũrĩa mbere, kana rĩngĩ handũ harahoria mwaki hena thĩna wa mwaki tũrĩa mbere. Mwena-inĩ wao, atwarithia aya a nduthi marauga atĩ tabarĩra ĩno nĩ ĩramateithĩrĩria kwĩbanga mĩciĩ-inĩ yao, na oho nĩ ĩramateithia kwĩbanga nĩguo kũigithia handũ ha kũrĩa kĩrĩa gĩothe mathũkũma. Ndĩrona atĩ ũmũthĩ through kaũndũ kau nĩ ndona kibikibi cia yarĩ ngũrũ mũno, nĩ marahota nginya kũgũra spare part, tondũ ndamonyie home banking mũno ahota kũgũra ciringi 200 o mũthenya, mweri ũkinya gũthira na ciringi ciaku 3 wekera nduthi yaku repair na ĩgathaka na ĩkagema, nginya customer ũkĩmũkua agakena akona we nĩ nduthi yaku nĩ menyerere na nduthi yaku nĩ thaka. No rĩrĩa twathomire rĩ, nĩ ndathire ngĩĩta kamũcemanio na ngĩambĩrĩria kabiacara, ngĩthiĩ ngĩiga ngũrwe na ngĩambĩrĩria ũrĩmi wa kahũa. Na kwa ndagĩka ĩno nĩ ndeithĩkĩte tondũ nĩ nyendetie kĩndũ maita matatũ, na ngũrwe icio nĩ cindeithĩtie mũno tondũ nĩ nyendetie kĩndũ 60,000, na mbeca icio ndĩrona nĩ ngũthiĩ ngĩcionjorithagia thiĩ na mbere ngĩteithĩkaga. Tondũ ona kahinda kararĩho nĩ tũrarĩ na kesi nyingĩ mũno cia mĩciĩ, mũthuri na mũtumia nĩ makorobania nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte, no kuma twathoma gĩthomo kĩu ũkona nginya mũthuri mũikarĩre wake wa nyũmba nĩ ũcenjetie, mũrutĩre wake wa wĩra nĩ ũcenjetie, akorwo nĩ ũhoro nginya wa gũsĩvu, ũkona andũ acio nĩ macenjetie. Mũndũ ũcio ũrĩa ũramuonaga mbere ena gĩko kĩingĩ mũno, rĩu ũkona mũndũ ũcio ona nĩ atherire, mũndũ ũcio nginya ona nĩ ahũnire na ena riri. Arĩa magereire tabarĩra-inĩ ĩno marauga atĩ nĩ megũtigĩrĩra nĩ makinyĩra atwarithia aingĩ a nduthi o ta ũrĩa kwahoteka, na gũtigĩrĩra atĩ nĩ meyeherania na arĩa meingĩrĩirie ciĩko-inĩ cia wĩkinaĩ na ũmaramari. Thĩinĩ wa kibikibi rĩ, kwĩna andũ atwarithia a nduthi matatũ marĩkwenda andũ manyite andũ a gũkũ gwitũ Kenya, mamenye nĩ kũrĩ gĩtutu kĩa andũ a nduthi, nĩ kũrĩ andũ a nduthi na nĩ kũrĩ atwarithia a nduthi. Ithuĩ tũrĩ atwarithia a nduthi, tũtwaraga nduthi tũgĩka service ya gũtwara customer, delivery na maũndũ marĩa mangĩ. No gĩtutu kĩa andũ a nduthi acio nĩ arĩa mĩkora ĩnyitanaga tondũ ĩna kibikibi ĩkaiya kana ĩkahũra andũ arĩa angĩ. No thĩinĩ wa department itũ ya kibikibi ĩrĩa tũtongoria nĩ chairman witũ Benjamin Mwangi, twaugire atĩ atwarithia a nduthi nĩgetha mũndũ akũrivai namba 1 no nginya ũkorwo na helmet ũgĩtwara kibikibi, namba 2 no nginya ũkorwo na namba ya mud flap thutha ũgĩtwara kibikibi, namba 3 no nginya ũkorwo na reflector kuonania wewe wĩ mũtwari wa nduthi, na namba 5 nĩ kĩndũ gĩa bata no nginya ũkorwo wĩ kĩũngano-inĩ gĩa atwarithia a kibikibi kĩrĩa gĩtongorio nĩ chairman of the council, na no ũtongoria nduthi ciothe cia mathĩra kuma Marũa nginya Kagocho. Ona ũndũ ũmwe tũkoretwo tũkĩhinyĩrĩria na kũmaririkania maita maingĩ nĩ ũhoro wa safety, kũmenyererana magĩtwarithia bodaboda thĩinĩ wa barabara, na ngwĩciria ũndũ ũcio nĩ mamũkĩrĩte na njĩra njega. Koguo tũramũria matikae kwenda mbeca mũno makĩhanyũkania magĩcaria biacara kana ateja, mathondeke mamenye hĩndĩ ya thigũkũ nĩ hĩndĩ ya gĩkeno, mamateithĩrĩrie andũ arĩa marathiĩ maramatungata makenere, ona gũtwarithia makona nĩ maheo gĩtĩo thĩinĩ magĩkuo, no mũno mamenyere tũtikagĩe na accident. Tũraigua kwĩna accident nyingĩ iratuĩkĩka, tũnyihie, na nĩ tuonete atĩ andũ aya twanyitana ũrĩa tũnyitanĩte ona accident nĩ inyihĩte. Archbishop Muheria arauga atĩ mũbango ũyũ ũgũtwarwo icigo-inĩ ciothe cia ũmbunge kaunti-inĩ ya Nyeri, na oho akoria atongoria aingĩ a makanitha meyumĩrie nĩguo gũthomithia atwarithia a nduthi, kuona atĩ gĩthomo gĩkĩ nĩ gĩkũmateithia kũgacĩra mĩtũrĩre-inĩ yao. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Maina wa Macharia.